ngoro. Saitani niendete andu matiganagiria muno. Nona Saitani gutiri kindu kimukenagia tano la matiganagiria. Ndakainde mwire rita rire mukuhana gaturu. Na JCM gatigira ni ndamuthondeka mume kumagara. Ni kuri andu matiganagiria kwiraga atiriri atumia rucini guku. Njirire atumia atiriri gutiri mundu urarekia kihiko giake ona gigithogothe. Ona gigithogothe rendia. Ni umena kihiko giaku na ndaheana nginya rutha kanitha uyu. Ungiona muiritu guku rathakara muthuri waku mwite kando uka. Wita kwate. Ati Mary, ugo ndiro no kihagi muthuri wakwa na gukiritithia mwiri waku hari weri. Nwaigwa we, ucio ni muthuri wakwa na ni aingithe no thiwethe waku, and that is the last. Andu akariria ringi umagare ucoke urugame he muthuri waku umwire ta wihugure no korote yo. You have to safeguard. No nginya ugitire kiria gigiaku utuko na muthenya. Number 1, gutire gukua mwere na gutire gukua ngoro. Undu-ini uyu murauma mwe muoyo. Praise the name of the Lord. Angikorwo ni COVID taumire tuwe muoyo. Na no COVID waigwaga nginya kamira goka. Ukaja gucora ithanduku riaku. Twatwaragwo COVID waigwa kamira maithori na uharuhani. We weka atia riu kinya kahinda ga guthukirwo ni nda waikaraga thi kwa jocoke kuri andu mathiaga kahinda mundu agathigina riu uthigine arabu igwe kamaithori riu mundu amenyaga ni ndathonga. No angikorwo ni tuimire undu-ini ucio twi muoyo gutire kindu gibatie gukuiguithia ati ni turakua ira ucio ngi undu-ini uyu ndiraima ndi muoyo. Akorwo he mundu wetereire kuona ugikua ni athie make. Ndoiga okorwo he mundu wetereire guka mathiko maku ni ambe athie make tondu you have refused to die. Praise the name of the Lord. Bishop ndungimenya we ni uria ndindikitwo ni muthuri na mutumia haria anginyetie ni no ngwire ndurakua undu-ini ucio uroima wi muhotani na ndakwira no mugacemania either wi muoyo nake muoyo tondu gutire mundu urakua ni ugufight na ciana na ni ugutobora. Ngai ni agukuhe uhoti, ciana ni igukura na kiria ikaga ni ikaheo ni kanitha no ndurakua. Kiria apa gutire mundu ndurore cio ngimwe ndurakua mwire thina ni uguka mwire ruo ni ruguka no tamboka nje gukua urauma wi muoyo. Ibuku ria atumwo 12 aikarite wega ta kamndusi. Atumwo 12 Acts chapter 12 kwambiriria muhari wa mbere. Ambiriria muhari wa mbere. Atumwo 12 muhari wa mbere. Thank you aria mokana notebooks. Joji ndukiandika ati mutige chata tutigiandika ithueri ni andike ni guthi guthoma no niguo twekire cukuru ndarehete thina cukuru we mwalimu agitira twandike composition about our dog. Riu twandika ri ni na my sister ri tikihanana. Mwalimu agitira office ukai na Wairimu itu the late we Beni na Wairimu no kopirie composition ni ori ogi gimatire mundu ukofetie mwalimu. Wairimu itu kaje kara gitekira tonda mukinyeire na ni njikaraga giki akiuri cianyuira githomo mwe ngimwira turakiaria horo wa ngui imwe. Ithera twandike horo wa our dog turakiaria horo wa ngui imwe na ithu tumete mucie nie cukuru gweci nikio muonaga ndi mugi. I was very sharp ni dia hena nagia ginya githomo-ini nikio muona ndi bishop mutu wothe wa hena nirie guku ndagatuika bishop. Eni ona kigeranio kia mwico nigetha nyume cukuru nie ndagwire ndingihenania. Susu itu no akuire 1998
Rutukiro tuandike andika insha kuhusu nyanya yako. Nino ngihenani ndandikire hau hatuna. When mwalimu akĩngoia ngĩmwĩra ũkwenda nyandĩke atĩ na tũtirĩ. Nĩ maũndũ mangĩ okiveri wero arĩke ũhoro wa cũcũ wanyu nĩ mũri. Wewe ũngĩandĩka atĩa? Nĩkĩo ũkoragwo ndĩ bishop nĩkĩo nawe wendagia ngũkũ tondũ wewe. Praise the name of the Lord. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 12 twambĩrĩria mũhari wemwe ndĩrenda gũkuonithia atĩrĩrĩ maũndũ marĩa we ngoro yaku ĩkuonithagia timo Ngai yendaga. Ngai nĩ athoire mũno mũndũ ũkuaga ngoro. Niĩ ngenagio nĩ mũndũ wĩyũmagia reke njĩmwĩre. Ndũrĩ wathiĩ nduka-inĩ ũgacũthĩrĩria nduka ũguo ũkona ĩtigĩtie tũnyoi twĩrĩ na indathi rĩmwe na nĩenyũrĩte na cindano igĩrĩ no mũndũ ũcio nĩ agakwĩra ũkwenda kĩĩ gũkũ guothe. Acio andũ nĩo macokagĩrĩria. Ndĩrenda kuga kiugo kĩmwe tondũ nĩ ũkwaga gũkua ngoro. Arĩa metereire ũthire, arĩa metereire ũkue, arĩa metereire ũthinĩkane no marĩcemania nawe na nĩ ũkamera atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ ndathurire kwaga gũkua ngoro. Amen. Praise the name of the Lord. Ona rĩmwe atĩ niĩ ngĩcokanwo na ũcio no nguire ndũrakua na ndũracokanwo nake. Ona kwa ndũgũcokanwo nake ndũrakua. Tuko nawe hapa. Ũgũtindĩka no kahika ciĩ na ciana 4. Nĩ ũkũmenya kũrĩa gwĩka wĩru wethe shape. We hanga shape kũrĩa kuma thikũ ici kwĩna ndawa. Hanga kũrĩa kũruta shape na werũhe no ndũrakua. Ũkahika nacio ciana 3 na nĩcio igakorwo ci cia mbere kũrũgamĩrĩra ũhiki. Cirũgamĩte ũguo mwanake waku na irĩtu aku ona arũgamĩrĩri ndũretha ũkarũgamĩrĩrwo nĩ ciana ciaku. Ũkoragio nĩ andũ ko taretha arũgamĩrĩri meho. Na mwarĩkia ũhiki nguo icio mathiaga na gĩceo kanitha no ndũrakua. Nduka nĩ ĩraharire mĩrango nĩ mĩhinge ĩgũikara ũguo no ndũrakua nginya Ngai aririkane kwaga gũkua ngoro gwaku no ndũrakua. Ĩrocio kĩ ndũrakua. Bijofu ndaigua kwĩruta muoyo nĩ arandeire nĩma wĩ mũte no na fact nĩma wĩ mũte no gũikara ũguo wĩ mũte no ndũrakua. Amen. Gũkua nĩkuo tarakua. Ũndũ ũyũ ũroima wĩ muoyo. Atĩ niĩ bijofu ciana ciakwa cianyuire njohi gũtirĩ mwana wĩrũgamagia ndĩriragĩrio gũkua ndũrakua. Ikũnyua ũrĩ muoyo na itige ũrĩ muoyo rĩu ningĩ cianjie gũgũkenia ũrĩ muoyo tondũ wakua ndũkona igĩgũkenia we ũcio ũngĩ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Ambia mwenzako wendi mahali. Nĩkoretwo ngĩthikĩrĩria mĩario ya andũ aingĩ ngaigua makiuga harĩa nginyĩtio nĩ ũndũ ũyũ ndĩrerirĩria ndũrakua. Bishop niĩ ndirĩte nyũmba mwaka nĩ matinde ona radio nĩoĩ tinde no ndũrakua na ndũramũrĩhaga ici nĩ eterere tondũ ndũrakua. There is no escape route. Mũraikara muoyo okorwo kwĩna ngũri tũroma nayo wĩ muoyo. Bwana Yesu atukuzwe. Okorwo kwĩ ngũri tũroma nayo wĩ muoyo. Ũrakua ũtigĩre ũ. We will not run away from circumstance. We will brace our faith until we come out of that situation alive. Roma na ngũri. Economist Njoroge nĩ tũme na ngũri na ngĩmwĩra cancer ndĩkũmũraga. No iwe rĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ndangĩkinyia mweri wa 8. Rĩu ena mĩaka 3 kuma rĩrĩa tuonanire nake. Tamwĩrire ndũrakua. Na ngĩmwĩra niĩ ndiragwa tũtiraka nyũmba ta kanitha ũcoke tũke macakaya hau. Ngĩmwĩra maandĩko moigĩte mũrĩakaga nyũmba na mũgacitũra, mũrĩhandaga mĩthabibũ na mũkamĩgetha, mũrĩciaraga ciana na mũgacirera, na wona mwaka nyũmba nĩ mũrĩcitũraga. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ ũhoro wa gĩkuũ rĩu nĩ warie muoyo mĩaka 3 arĩ haha.
Nyakeo. Oi imagine koro twakira nyumba tugacoka tugithima Sakaya. Na niguo tuthuirwo na guku. Ndamwirire Mr. Njoroge nduraku akijina Bishop cancer ni uraga. Ngimwira na hindo ndahota nginya guthia na wheelchair. Ngimwira ndurakua. Hindi ya kuhingura nyumba akijira ni ndahingiirwo nyama. Ngimuhe thubu. Kunywa supu. Anywa thubu ngimwira ati waigua atia? Ndaigua wega. Ngimwira thubu ri umaga nyama-ini. Aiko ndona guthukira rike nyama. Bwana Yesu atukuzwe. Eko sege oyo. Sege oyo ndariaga nyama. Nimwadikana hindi ya thuri twikuria twi retreat ya thuri. Oya ugire ndari yake. Ndamwikire atia? Amuheire nyama. Oka. Ndabire ngimuhe matumbo. Ndamuhenire na matumbo. Tondu mo ndarugirwo. Ngimuhe matumbo. Nwarire kandu arire. Angiarire kwa jamaa ng'ondu ethwaga thundu ekauma hau hau. Ngimuhe na ngima. Ngimuikara haria thi. Tahurana namo. Akiria matumbo. Ona tini ndamwirire ndamukorire guoko-ini. Akirengera nyama. Maundu mamwe mahanikaga tondu twamahe hinya. Ungeheria hinya waku gikuini gitigikuraga. Ungeheria hinya waku ndwari-ini ndukarwara. Ungeheria hinya waku kurwara-ini na kuhara-ini ndukahara. Kiria gitumaga hinya ugie maundu-ini niwe kuga atiriri ino nduka ndirona ngimihinga ndirona ngihara undu ucio kagia hinya. Undu ucio kagia ona ukanda mauga gikihiko ni ndirona gigithie handu na ni kwari maundu macio magethunga na makagia hinya in the spirituality makagia hinya ugateo na nowe waugite ndona kihiko giki na gwetu tumia tweho kwanja twiru tuceke tutanyitaga maguta ona nginya maguta mecorete karoga magaga kauga ndauga atiriri goko nekuo ngenjerwo mbui toiga goko ndingiuma ona ni andemanga na gageta muthuri kinothia oka demanga sele ndakwira kauke umetie kihiko giako girikagia gegacucu mukarara ko gegacucu gatwika akoru kuma gekaire tu nginya gakura na kihiko giako nikirikagia wetinda ugitua mugate na nyau ya nduka-ini ndungenda kuhutio ndukamondeke kondo konge mone nda gwake iguru kiore ndigurukagia egatha kanitha toyo gakinyirira njiarwa ndirwajia gwitwa muhunjia muhoreri hau ati ndacambio Facebook ngathie kwihinga ni ngaingira kuo onani kou mwanumira nitucemanie ku kundu kungi gutibataraga ngai kubataraga we umie Daudi riria akinyire mbara-ini oririe atiriri mundu uria koraga kihige kiri egwikwa atia oririe oguo thaingi wiuragia atiriri undu uria ungikwo mundu wiumitie ni uriku undu uria ungikwo mundu wangathia gukua ni uriku undu uria ungikwo mundu weumiriria ri ni uriku kora mutumia yetu hau ero nyina siku no muthuri waku ndimuonire kwa Wanjiru ke ahorere yoku Ngai ni ari mucokia Ngai uriku ni umugire ni umugire ndokira itha wa boy niki urekorera ino atsiro ukira ona mucie kwina oriri ti Ngai ni ari mucokia Ngai uriku ni Ngai umutwarire ni uringe murango kou ndoingora we na muthuri wakwa no kinye kwa murete tamukererie muthuri wakwa kwirage kira kiaje kire guo umoguo gotire kwa shaitani kamweke haria maundu ma roho marokira ni mekwo kiroho na haria arabatara moko ni matonyio no kiria tutegwika tutigwetikira gukwira undu-ini ucio endea ndona muthuri wakwa agithi na nyama kwa Njeri ni atware ni muheani uriku ni Ngai atanakinya murango-ini ingikorwo na nyama iyo ndimwira tonya ariwe nyama etwaragirwo ciana ciaku. Bwana Yesu atukuzwe. No kinya muikare guku, no kinya mwiyumi, no kinya muikare keidi guku. Tuikaraga ta Kristo donati.
mutu wage araithi irima rigakunderio, mutu wage agoro irima rikanenehi. Hapana, we have to be constant Christians. Andu maramenya ni kuri kuririo ni Ngai na ni kuri kuria ndonyaga nie mwene. Riu kwirora ukigwatio mukingo ati tondu wi muhonoku ati wacha tu Ngai aromumenyerera ukero mwire nducio ni murwaru Jehova ni agitagira ari endete. Ngai he nyamu nyonaga TikTok yagatumia gakora muthuri wake na mundu na kena ruhiu gatemaga miramba wa muthuri wake gakoma thia kora muci murenda muhane oguo no kiundu-ini giki gutire mundu rakwira kiundu-ini giki. Ngai uri muoyo JCM turaumira turi muoyo angikorwo na riria twarigiceirio ni itu ria nduma tutiakuire ngoro no twarugamirie kanitha ona riu gutire mundu rakwira undu-ini uyu. Bwana Yesu atukuzwe. Ati ndona nene kwang'ania nona kiremba ni arutite nona kiremba kiu nikio angirira hwaini tagabakuri u tiri matiko maroiga atia atu na hindi iyo muthamaki Herode akiambiriria kunyarira andu amwe a kanitha. Tathikiriria hindi ya kunyarirwo ndikaga na mandiko maroiga atiriri muthamaki wetagwo Herode kiinda gigikinya akianjia kunyarira andu a kanitha ti andu ana kuuja andu ake andu marauga Jesu makianjia kunyarirwo ni Herode. Riu tigawe oranyarirwo ni arebi tigawe oranyarirwo ni andu matari na kuria mari. Uyu ni muthamaki wanjia kunyarira andu ta inyuĩ maikarite kanitha-ini. Praise the name of the Lord. Eni ngiwe kwena andu tha ici me hau ha kunyarirwo munyariri tu kinya mukarigo undu uyu ukandiga ku undu ucio uragutiga wi muoyo na to wi muoyo wi na hinya ukira uria wagukorete. We must take some circumstances as a lesson. In that mess there is a message. Praise the name of the Lord. In that pain there is a gain. Akioragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na tathikiriria riria njirie kuragithia kanithari akinyita mundu wetagwo Jakubu akiuraga na riria onire ati undu ucio ekire ni wakenia Ayahudi. Riu tagithikiririe nuona riria watindikwo ni kuri andu makenagio ni undu ucio itareke ngwire hindi ciothe urona uru ni kuri Ayahudi makenagira uru uria watungio no uma ni atiriri maukenere kana matiukenere he na andu makoimira me muoyo either makenio ni undu ucio kana matikenio niguo he na andu makoimira me muoyo. Herode akiuraga Jakubu na mariko maroiga atiriri ariria onire undu ucio ni wakenia Ayahudi. Urajia ni maundu maku maigana makunyarire kama kenetia andu. Bwana Yesu atukuzwe. Urajiria ni ithuĩ twanandikwo nginya Facebook wanekagwo ukona comments igiri cia mbere ithatu ni arata ogutire mundu tari Ayahudi yake gutire mundu tari Ayahudi aria makenagio ni ruo ruria turatungio. Mandiko maroiga atiriri